Thutha wa nditimurano ya ira gatagati ka endia a miariro na ene matuka mwena wa Isili iracungiririe kurugama kwa biacara mwena ucio, matuka maingi guku matinda me mahinge ita njira ya ene matuka kuonania marakara na matuka ya mao. Guku ene matuka magithie na mbere na kurota atongoria amwe aria marauga nio macogeire ngui iyo, endia a miariro aria makindiririe ati no meguthie na mbere na wonjoria wao na mena makaya mari na ihoto. Thoko ĩrĩa yarĩ itu ĩrĩa yarĩ tuheo nĩyo ĩno ĩ haha, nĩ kwendio yendirio na rĩu tondũ nĩyoeirwo rĩ na matienda tũikare gũkũ rĩ, nĩ matuonie kũrĩa tũngĩthiĩ twehere gũkũ barabara. Ithuĩ tũtirarega kwehera barabara o mahingũrĩrwo nduka nĩ nduka tũrakĩhinga, tondũ kwaria mona ũrorete wĩra ũyũ rĩ, ũrorete wĩra ũyũ wĩ haha rĩ, na nduka yao ĩ kũrĩa rĩ, ndĩrahingĩra mũndũ ũrĩkũ Keni, gũtirĩ mũndũ ndĩrahingĩra. Saa hii soko inajengwa nyumba ya mtu permanent. Hakuna ati mambo ya ati ya sokoni. Ishachukuliwa na ishamalizwa hiyo story. Tunauliza koti Nairobi, kwani Nairobi inakuanga ya Wasonko pe wadozi peke yake ama Nairobi iko na watu wengine? Ene matuka maugite mekuhinga nduka icio kwa ihinda ria thikũ 3 makihinyiriria thirikari yeherie endia acio aria marauga nio mathukitie biacara ciao. Nditimurano ya muthenya wa ira iratigire aingi mari na nguraro na iracungiriria hathara ya indo nyingi na hihi ona gwikira guya aguri aria mamathaga indo ciao cia thogori mwena ucio. Maya no mamwe ma matuka maria matinda me mahinge muthenya wa umuthi thutha wa ndugamano ya muthenya wa ira gatagati-ini ka endia a miariro na ene matuka. Kwa ihinda riri matuka mothe ni mahinge, gutari mwena ona umwe urenda kunyegenyuka. Twetereire haria rũĩ rũkũhũthĩra runĩreho. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Ken wa Kuraya.